Ũngĩcera mĩena ya Mbeere kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kũĩkaine na ũrĩmi wa irio mũthemba wa ndengũ, thoroko, njũgũ, mwere, mũhĩa na mũkombi, ũrakora mĩgũnda yũmagarĩte kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Arĩmi marakaya nĩ kwaga kĩmera makiuga mbura ĩrĩa yaurire ndĩarĩ njiganu na ona matirĩ na irio njiganu cia kũrĩa tiga cia kwendia ta ũrĩa mamenyerete. Mbura uko yaurire maita mathatũ, mĩrurumo ĩthatũ, of which mĩrurumo yaurire ĩthatũ ndianavota kũruta irio wana ciana kinya narĩ vago ciara uko irio itiana ciara irio ana indo kĩndũ maũndũ mangĩ nĩ marĩre nĩ manyanyi andũ marĩa manyanyi no amenya irio nĩ vaukire gũtuĩka nĩ kwa dry kabisa. Kwaga kwa magetha gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ mwĩhoko wa arĩa mendagia irio nyũmũ thoko-inĩ cia Kĩrĩtiri na Wakulima taũni-inĩ ya Embu gũgĩcũngĩrĩria mathogora kwambatĩra amu onjoria maragĩra indo kũndũ kũraihu. Gũtirĩ na irio kwoguo barĩa tũkathiĩ tũkorereria irio nĩ twenderua na mbei igũrũ mũno tondũ demand igũrũ mũno na irio nĩ nini. Nĩ tũrathiĩ Busia, nĩ tũrathiĩ Bomet na kũ indo ciĩna goro mũno na tũkaigua ta ithuĩ andũ a biacara tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ikamba irio iguo no atĩ nacio nĩ cia masto ina goro mũno. Gũtikĩrĩ tũrona na twagĩra tondũ mboco gunia ĩmwe ĩrauma 7,600 twakinya gũkũ tũrona ciringi 400. Tũkakwo na biacara mũno ingĩ tondũ nginya andũ nĩ mararemwo nĩ kũgũra nĩ ũndũ wa goro. Onjoria aya maugĩte mathogora ma irio nyũmũ no megũthiĩ na mbere kwambatĩra na mwĩhoko wa maũndũ gũkagĩra no rĩrĩa gũkaura mbura ya kũigana arĩmi mahote kũgĩa na magetha mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.